They start war. Koguo mũndũ no kũpuru back ona ũkanjĩre bishop, I'm sorry. Wĩra ũraheire ke ndigane naguo. Na warĩkia gũkua andũ acio makaiyũra Facebook ciaku na status. Nĩkĩo marerirwo ndũkanan post ona ndakua. Mũkiugaga rest in peace nĩ ngwendete. Ndũkanan post ona nĩ mũĩ karwĩmbo kau. Unajua nyinyi mnaonanga mimi kama sijui maneno. Mũkiugaga RIP nĩ ngwendete. No, I know those songs. Ona nĩ ndũkanani post. Nda join katuru na Miracle betagwo atĩa? Miracle baby kĩana kĩnene. There is no need. There's no need of littering our status, telling you, Sir James, we loved you. Rest in peace. Rest. I cannot even read. But when I was alive, you are busy finishing me. Aya, teremka kidogo, teremka kidogo, fasi. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene gũkĩra ũyũ. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene gũkĩra ũyũ. Atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Atĩ mũndũ, igua, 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 igua. Muoyo ndũru, Rosemary, muoyo ndũrutagĩrwo ngombo. Muoyo ndũrutagĩrwo servant. You give life because of a friend. You give a life because of a friend. And let me tell you how things goes. There is difference between servants and friends. We no ũhũrĩre thimũ njage kuoya. Ndĩ harĩa ndĩ tondũ nĩ ndĩrona ndikuoya na wĩ mũthuri wa kanitha, wĩ mũtumia wa kanitha na ndioe tondũ hihi ndiona ũndũ. No he thimũ ya mũrata no ĩtũme nyambe nyume mũcemanio. He is a friend. Ndona ya mũrĩithi no njage kuoya. Tondũ ndakonje kũrehe ndeto cia kanitha, ngakwĩna mũndũ bũra wĩkire atĩa? Kahe kana kamũndũ bũra karathua, he mũthuri wa kanitha ũraganda magũrũ. Ndeto icio nĩ nyingĩ mũno, we receive those calls in day and night. Koguo no njuga I need my peace no ndikwamba kuoya. But no nyone ya a friend na menye ũyũ kĩrĩa arenda kũnjĩra is pertaining to the friendship. I beg you, kumanio na ũmũthĩ, rũgai mwena wa ndungata cia Ngai, mũthiĩ arata Ngai. He will receive your calls any time, anywhere. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na matatũ, hĩndĩ ndarĩ na mbathi, ndakuaga matatũ. Ingĩonire thimũ ya ndereba kana ikanga, no ndayahiũkaga. Tondũ nĩ ngombo ciakwa. Marenda kũnjĩra nĩ manyitwo nĩ kanjũ, kana nĩ keniha, kana nĩ traffic. Ngaigi no nĩ mehang'ie nĩ arũme, tondũ nĩ ngũkua. No gatagatĩ-inĩ kau, ngona thimũ ya mũrata. Rĩngĩ mũthuri wa my sister, ngamenya ũyũ ũrĩ no gĩtheko. Akanjoya, ngoya tũgagĩtana marĩtwa ma rika. Akanjoria wĩ kũng'unda. Rĩu nĩ gũtheka tondũ andũ arata nĩ marĩtwa marĩtwa metanaga tũngĩ tũtarĩ official. Arata metwo marĩtwa tũngĩ. Rĩu inyuĩ mũngĩmaka mũno, you just know me as your bishop. Mũngĩngora rika-inĩ rĩakwa marĩtwa ndĩ marĩtwa ta 16 nginya Grand Mumpao. Na kũrĩ o kũndũ njĩtagwo Sheila Shikale. Nĩ arata. You know, when you change, when you have friends, arata kaingĩ matiĩtanaga marĩtwa. Rĩu njiguaga nginya arata mathomaga na mababu makĩmwĩta Philo. You see, na inyuĩ gũkũ mũramwĩta Madam Bishop. Tondũ wa ũrĩa relationship yanyu nĩ too serious. Hey. Atĩ wange ingĩoya thimũ ya John Njagi ũguo tondũ nĩ mũrata wakwa na nĩ mũrika wakwa, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkwamba kũnjĩta tiga kĩa mami. Kĩa mami, no menye kĩa mami nĩ kĩ? Nĩ kĩhĩ kĩa mami. Nĩ ũregeria ũnjĩte kĩnyamũ kĩu we. We. Jaribu. Try that. No nĩ ta kĩhĩ kĩa mami tũrĩ arika na tũrĩ arata. Ndenda gũkuonia harĩa mũronagĩrwo na Ngai. When you become his friends, even the relationship be more closer and fun. It will be fun. It will be fun to be a Christian. It will be fun to be in church. It will be fun to serve him. It will be fun to give. But when he's too serious, he's God and you are servant, you'll never blend. You never blend. You never blend. Ta rĩu kwĩ marĩtwa inyuĩ ingĩmwĩta, inyuĩ mũngĩmwĩta muohwo. Bara. Marĩa twetanaga ribarori as friends. Rĩu ũyũ arohĩtia mwĩti ũguo ũyũ rĩu ũyũ. Tioke mũkore handũ amwĩta Kamau matũ. Ngai, Ngai. Nĩrĩo ngĩmenya nĩ wa ngundi, atĩ nginya wonage ũũ. Atĩ nginya arehithĩra haho. Na akaruta mũtwe gũkũrora. Agacokia. Ehe. Githĩ mũtirĩ nicknames? Do you have a nickname from your friends? Nginya wĩ thukuru. Ithe hatirĩ karĩtwa wetagwo wĩ thukuru. Yes, those are friends. Na kĩu nĩkĩo tũlalak. Nĩkĩo no wathiĩ mahoya rĩ. Ona aramba kũrigwo nũ ũcio. Ati unaomba nini? Na gwĩ tũ message tũcokaga, sorry, I'll call you back. Sorry, I'm in a meeting. Sorry, I'm in class. Rĩu tũcokagĩria ũndũ wa kawaida. Ti arata. Not friends. Okay, ndũthiĩ na mbere gũthomera njamba. Inyuĩ Inyuĩ, mũrĩ arata akwa inyuĩ mũrĩ arata akwa. Mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. On condition. Andũ matinda makiuga atĩ wendo wa Ngai nĩ unconditional. No. I say no. Na korwo ndũranyita kiugo no, rĩu ngwĩra na kĩngana nyo nyo. Ũrata wa ũhoro wa wendo wa Ngai is conditional. Wa Kristo nĩ conditional. Nĩ inyuĩ. Inyuĩ mũrĩ arata akwa mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. Mũgũtuĩka arata akwa only mweka ũrĩa ndĩmwathaga. Niĩ ndienda kũmenya ũtungatĩte nginya ha. Niĩ ndienda kũmenya ũthiũmaga ũkarĩkĩrĩria ha. Inyuĩ mũrĩ arata akwa mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata. Iguai, ndigũcoka kũmwĩta ndungata. Tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Ah, this is what I was saying. Hey, I, are you hearing this? Oh, did you hear that? Oh yes. Andũ aitũ nĩ tũkũhĩngĩcana. Tũkũhĩngĩcana andũ aitũ. Are you hearing that? My sister, can you hear? Atĩ ndigũcoka kũmwĩta kĩ? Ndigũcoka kũmwĩta ndungata. Tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Can I tell you something? Oh yes. Ndungata yothe yetagĩrĩra instructions. Ndĩmenyaga haha nĩ ndĩ ndungata ĩmwe. Ũkĩra ndungata. Nĩ ndĩ ndungata ĩmwe haha. Na harĩa he mũtumia wĩtagwo Charity ũkwendete mũno from America, kũmenyeire America. Lakini she is here. She is my PA, come secretary. Nĩ ũmenyaga ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Itangĩkwĩra. Aca. Eh? No, ũguo maũndũ marĩa maingĩ wĩkaga wambaga gwĩka atĩa? Nyambaga gũkũria. Ona ingĩkorwo ndĩ kũ, njĩkĩona, njĩkĩona, hinge, nyume. Tondũ she is serving me, she is servant. She don't know my mind. Ndangĩmenya kana nginya ona nyonaga na ngari nĩ kuona nĩ yoka. But here I have a friend. Nginya ngĩkũra kuma nyũmba nĩyo kũmenya ndathi bũrũri ũrĩkũ, ngacoka rĩ, ndĩhumbĩte atĩa, tondũ nĩ ndĩmwĩrire ndathi Amerika kana ndathi Mombatha ngũthi na ndege ya thaa cigana ũna, na ndaingĩra ndege ndĩmũhũrĩre tigiti tondũ rũgendo rwĩ maũndũ maingĩ, ndĩmuonie tigiti ndathi na ndege KQ fulani na ndĩra ndi thaa cigana, nginya ndacuka Heathrow njethaga wifi. Ndĩmwĩra nĩ twacuka ha mbere thayũ, ndĩna rũgendo rũngĩ, no ũyũ akamenya ndĩ mũkinyu na ngaikaikara na akanjĩra, Bishop, greetings from the church. We hope you arrived safe. We hope. Tondũ she's not my friend. She's just a servant. Na nĩho mũroranĩrwo na Ngai. You are not his friend. Na Jesu arathaitha arutwo kamera, tuĩkai arata akwa, tondũ mwathiĩ na mbere kũndungata, mũtikamenya ũrĩa nyendaga. Tondũ ngombo ndĩkamenya mũmĩathi endaga atĩa. I wish my driver was here. You may be seated. I wish my driver is here. Amwere. Mimi nikiingia kwa gari sisemi tunaenda wapi. Aumaga gate-inĩ tondũ njĩra ya kuma nĩ ĩmwe. Twakinya rami-inĩ ĩranjũragia, nĩ nakũ? Nĩ nakũ? Ngamwĩra kwa mweni. Kwa mweni. Twakinya kwa mweni, twauma haha nja, ngari yakinya haha bara, tũtanaumĩra bara-inĩ biũ. Akanjũra mzae, tũrarora nakũ? Tondũ ndangĩmenya kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ. No arata akwa nĩ moĩ. Rĩngĩ ndathiĩ gũkora njĩmũ handũ, we nĩ oĩ ona njetereire ndagĩtarĩ haha. Arata akwa nĩ moĩ ndĩrathiĩ kũ. Arata akwa nĩ moĩ tũronana thaa cigana. Ona nĩ moĩ twathiĩ mbũri. Nĩ moĩ ndĩramakora ha. No ũrĩa ũnguĩte ndoĩ. Ndĩrathiĩ ngĩmũkontroraga ta ya controller wa ndege. Keep on 105.08, altitude 3000, turning right. Ndoĩ gwathio kũ. Na rĩngĩ ndathiĩ gĩcagi. Twathiĩ na kũ njĩra ya Naikuru. Rĩu nĩ arore njĩra ya Naikuru we. Twakinya harĩa hahĩtũka toro nĩho ndĩmwĩrĩra girigiri. Twakinya girigiri nĩho ndĩmwĩrĩra kwa mami. Na rĩngĩ rĩ, athuri a marika maitũ nĩ mũtũĩ wega nĩ tũkomakomaga. Nĩ mũĩ nĩ tũkomaga nginya. Nĩ tũcũngaga nginya speech ikĩheanwo. Ona tũgĩathagĩrwo nĩ ithuĩ tũrahoerwo kĩrĩa, no nĩ tũkom- nĩ tũkoma nĩ tũcũngaga nginya tũkĩendwo twĩke ũũ tũneo kĩrĩa, no no nĩ tũkomire. Rĩu koguo rĩu nĩ tũnindaga gũkĩrio twĩ njĩra-inĩ. Rĩngĩ nĩ ngomire no ndereba ndoĩ twathikũ. Ĩrĩ bidi njĩre mzaĩ. Wokĩra akũria tũgũthiĩ na ũkwamba kũmũria twĩ ha. Akũria twahĩtũka karũnga. O nĩ tũcoke. Nĩ tũrire. No kũrĩa ndĩrathiĩ okorwo nĩ kwa Dr. Kamau Aranet na ndĩmũthĩnjĩre mbũri mũrata nĩ oĩ. Nĩkĩo Kristo arauga atĩrĩrĩ, arata akwa nĩ marĩmenyaga ũrĩa nyendaga, no ngombo itikamenya. Reverend Mũrĩithi today resign from a servant. Yes, sir. Resign from a servant to a friend. Nĩguo? Si ni kuhama, Wambo? Eh? Oh, yes. Ni kuha? Hama. Ai, ni wangapi wanahama leo? Kuhama to friends. I'm a friend of Christ. Tathomanga narua, tathomanga narua baba. Inyuĩ rĩ, ndĩmũtuĩte arata. Ndĩmũtuĩte arata. Nĩ gũkorwo inyuĩ nĩ mũnyi nĩ gũkorwo inyuĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. Tondũ nĩ ndĩmũmenyithĩtie marĩa mothe njiguĩte harĩ awa. Tondũ mũrata wa mũndũ, mũndũ amũmenyithagia maũndũ mothe. Thiĩ narua. Ti inyuĩ mwathurire niĩ. Ti inyuĩ mwathurire niĩ. Nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ. Nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ. Ngĩmwamũra. Ngĩmwamũra. Nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro. Ehe. Namo maciaro manyu matũre. Ehe. Nĩguo ũndũ o wothe mũkahoya Ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa akamũhe. Nĩgetha rĩrĩ mwatuĩka arata akwa rĩ, kĩrĩa gĩothe mũkahoya Ithe witũ na ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩ akamũhe. Thoma verse 17. Ndĩramwatha ũguo nĩgetha mwendanage. Ndĩramwatha ũguo nĩgetha mwendanage. Teng'era narua mũno thĩinĩ wa John chapter 11 verse number 1. John chapter 11 verse number 1. Na rĩrĩ, Eh. kwarĩ mũndũ warwarĩte wetagwo Lazaro. Kwarĩ mũndũ warwarĩte wetagwo Lazaro. Wa kũrĩa gwetagwo Bethania. Wa kũrĩa gwetagwo Bethania. Kwa Mariamu na mwarĩ wa nyina wetagwo Maritha. Kwarĩ Maria na mwarĩ wa nyina wetagwo Maritha. Na nĩ Mariamu ũrĩa wahikire mwa, na nĩ mwa, Mariamu ũrĩa wahakire mwathani maguta. Ehe. Agĩcoka kũmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake. Ehe. Nĩwe warwarĩtie mũrũ wa nyina ũcio Lazaro. Nĩwe warwarĩtie mũrũ wa nyina Lazaro. Maria ũcio wahurire Jesu magũrũ na njuĩrĩ nĩwe ũrwarĩtie brother. Koguo rĩ, Lazaro is a brother to Mary and Martha. Ehe, continue. Acio aarĩ a nyina makĩmũrekeria mũndũ akoige. And this elates me. I feel elated when I'm reading this. Atĩ makĩrekeria mũndũ mwathani akamwĩre atĩa? Mwathani. Hey. Mwathani. Mwendwa waku nĩ mũrwaru. Atĩ ũ? Ti, no. Mũshirika. Let's be sincere. Harauga ndungata yaku nĩ ndwaru. Ai, kanitha rekei twage kũritũhanĩra. Nĩ maitho mũtarĩ namo, nĩ gũthoma mũtarahota gũthoma. Handĩkĩtwo ndungata yaku njĩhokeku. Mwendwa waku nĩ mũrwaru. Atĩ harerwo atĩa? Mwendwa waku nĩ mũrwaru. No mwanĩrĩre arĩa me mũciĩ maigue. Mwendwa waku nĩ mũrwaru. Atĩ harerwo atĩa? Mwendwa waku nĩ mũrwaru. Ti secretary waku nĩ mũrwaru. Mwendwa. Ehe, ti bodyguard yaku nĩ ndwaru. Ti ndereba yaku nĩ ndwaru. Harerwo ũũ. Mwendwa waku nĩ Na nĩ mũrwaru. mwendwa wao. Wa mwathani. Wa mwathani. Ta imagine ũmũthĩ we no ũribaywo ta mũndũ wendete Ngai, ta mũndũ wendete Kristo. Andũ nĩ makũĩ ta mũndũ wendete Ngai. Mburoti yanyu nĩ ũĩkaine ta mũndũ wendete Ngai. Marĩa wandĩkaga Facebook nĩ ma mũndũ wendete Ngai. Nĩ mwendwa wa Kristo. Marĩa waragia ma andũ arĩa angĩ nĩ ma mũndũ wendete Kristo. The betrayal you do to your sisters and brothers, does it show you, does it portray you as a friend of Christ? The way you talk, are you a friend of Christ? The way you behave, are you a friend of Christ? Are you a friend of Christ really? Andũ no mathiĩ gũturia ndu. Wĩ mũrwaru wĩ gĩtanda-inĩ, wĩ Aga Khan ũgĩkĩrwo maĩ, andũ maturie ndu ũguo mere Ngai, mũrata waku nĩ mũrwaru, mũrata waku nĩ mũthĩnu, mũrata waku nĩ mũharu. Andũ no mauge ũguo, kana no merire Ngai, nĩwona gĩtumia kĩrĩa kĩrĩa gĩkoragwo ikaraga rĩrĩ Ngai, nĩwona rĩrĩ, nĩwona Mwathani, tiga haha bishop ahunjagĩria thonga thonga, tiga hau he Saweria rũga, ona matiramenya megũgũtarĩria takĩ. Do you have an identity in the kingdom of friends? Friendship. I came to talk about friendship. Atĩ mũrata wa mũndũ aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina na mũndũ hĩndĩ ya mĩnyamaro. That's what means a friend. A friend cannot betray. A friend cannot bite, talk, bite, bite, bite back. A friend cannot talk, side talk you. A friend cannot leave you in trouble. A friend is not with you to gain. A friend is with you even when you have nothing to offer. Mũrata akoragwo mũrata nginya rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ ũngiuma. Tiganai na maũndũ ma andũ. Andũ aingĩ haha mahana ithaka. Ithaka ũrĩa waciarĩte Jakubu na ũ? Ithaka aciarĩte Jakubu na ũ? Mwanake ũyũ ũngĩ etagwo atĩa? Ũrĩa ũyũ twĩtaga Reverend. Esau. Can you imagine? Huh? Yeah? Can you imagine? Jakubu nĩwe aciarĩtwo mena mũrũ wa nyina marĩa mahathanĩe Isaka. But let me tell you, Biblia yugaga wega mũno. Eh? Yugaga wega mũno haha. Nyina wa Kamau. Atĩ Ithaka endete Esau nĩ ũndũ wa kĩrĩa amũheaga gĩa kũrĩa. Na nĩ ithe wa mũndũ, mana ndamwendeire kĩndũ kĩngĩ nĩ thia iria anyitaga. Atĩ nginya thoguo akwendete nĩ kĩrĩa ũinũkagia. Mamu wanyu akwendete nĩ kĩrĩa ũinũkagio. Na nĩkĩo nginya aciari magayũkanagia ciana. Ũgakorwo karĩa kanini karetwo mamu tondũ nĩko kahikĩte kũndũ gũtongu na nĩo mena mbia, no we wĩ ngari mũciĩ ũcio. Ũrĩa mũkũrũ ainũka arerwo hũrĩrwo mũnini nguo, ndũhe nguo cia mamu ũhũre. Na, na mũndũ tani okora nĩ mũnini gwitũ no tondũ hena kanyamũ ũretwo mũthee nginya nĩ baba wanyu, tondũ nginya aciari mendaga ũrĩa wĩna kĩndũ. Mwana arohana ta akĩga ndarĩ mwene, ũrociara hane ta ate mbaũ. No mũmenyage o gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ black sheep, gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mũndũ wĩ kawathe. Arĩa angĩ othe nĩmaumagaraga hakagĩa ũmwe watigarire, angĩ nĩmahikaga hakagĩa ũmwe ũciaragĩra mũciĩ, angĩ nĩmaumanũkanaga hakagĩa ũmwe waregire maũndũ. Ona ndamenyaga we nĩkũrora ũguo nĩ mwoka na nĩwe mũkoraga kũu. Gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ kaũndũ kau. Gũtiaga nginya mũirĩtu ũtahikire. Gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ kĩongo mbaya. Ona we kwanyu ũngĩcokia hakiri thaa ici nĩũĩ nũ mũgũrũki, nũ ũtahorerekaga kũu. Ona nĩ mũĩ nũ ũgiaga mamu wanyu. Nginya kũrĩa andũ maikaraga thĩ makauga tũgũthiĩ gĩcagi tondũ my brother nĩ agiire mami mũno. Ta rĩu njogu kwanyu nĩ ũĩ nũ, na onani nĩ njũĩ nũ. Na ndakũrora ũguo nĩ ndĩramenya nũ. Kwa MC nĩwe nĩ ndĩra, O nĩ ũĩ nũ. Tiwe. Kwa warũtere gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ mũraya. As eha. Kana we maina Mwangi ũrona nũ? Nĩ mũraya ona othe nĩ marauga. Rahabu nũ? Yeah. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mũndũ ũrĩa matangaga. Kwa njĩ mũno nĩ macaria. Gwitũ, ona gwitũ gũtirĩ. Gwitũ is a holy family. It's a holy family basilica. Ketũrie mũrataguo. Tũrie mũrataguo. Ano my sisters here mathondeka kangwatanĩro gakuga atĩ na nĩ niĩ. Aca ti niĩ, I'm the best. I love you people. Are you hearing me? Na aciari magayũkanagia andũ ona thaa ici kũrĩa atumia matekũhika haha nĩ kũ profile arũme. Atumia wendo nĩ wathirire. Ladies, there is no love anymore. Love is who gives much. Nĩkĩo ũkora mũhiki aikarĩte na thimũ agĩ scroll. Kamenya hũrĩre ũ. Nĩ profile. JJ ndarutaga. Very mean. Jimũ nĩ ekũruta no nacio ũkũrĩha ciothe. Ona kĩrĩa ũkũrĩte gĩtirara mwĩrĩ. We nĩ egũkĩruta no ningĩ nĩ ta ngoma, ngoma ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Anjikĩrie cia ngasi no arĩũka kũrũmĩrĩra. Ngiri ĩyo. Ndandĩkĩra mũrĩithi. Nake Jesu. Ti nake Jesu, nĩ nake mũrĩithi. Kinyi hau. We get the point. Point. Mũrĩithi we nĩ ekũruta, no no arĩcoka ethe kĩũndũ kĩa ũrĩa e hatĩka-inĩ ndĩmũcokerie. Ici no irĩcoka. Tondũ no agetua nĩ athirĩrwo nĩ kĩndũ kana nĩ ngari athira maguta handũ no ndĩmũtũmĩra. Ndatũmĩra MC we thimũ ĩyo gũcoka nĩ thutha 3 days na kanjĩte rori igũrũ ya kanjũ kendũmĩre Eliud ũyũ nĩ ekũruta na ndoragia ciũria ĩno ĩkoragwo ĩ bengi ndue mĩrango nĩ ATM bila pin. Ũyũ nĩ ekũrĩha indo ciothe nginya rent na ona ndegũtindanĩra. Ndandĩkĩra mwati ũyũ nĩ wa mathabu ngũtarĩria o ciringi nĩkĩ ĩrabatara ĩke. Hatirĩ handũ arĩ ona mũndũrũme auge I love this. Ũyũ ngũmũtũmĩra tondũ ndĩmwendete nake nĩ anyendete, can carry my problems. What we are doing is profiling who gives much. Ũyũ ndakĩragia meri. Ona kũmwandĩkĩra no tũhũ tondũ atũmĩte nyingĩ nĩ meri. No ũyũ haha nĩ nguona ikũmi. Where did the love go? Wendo wathire kũ? That's the reason why you cannot get him and ona na nikio ũtangĩhika ti gũthaka ũtarĩ mũthaka. But you don't love. What you are looking for is money. So your love is for sale. Love for sale. Mwendwa waku nĩ mũrwaru. Verse number 11 of the same chapter. Akiuga ũguo agĩcoka akĩmera atĩrĩ. Akiuga ũguo agĩcoka akĩmera atĩrĩ. Mũrata witũ Lazaro nĩ akomete toro. Can you read verse number 10 for continuity? Ĩĩ. No rĩrĩ. No rĩrĩ. Mũndũ athiĩ ũtukũ nĩ ahĩngagwo nĩ ũndũ ũtheri ndarĩ naguo thĩinĩ wake. Akiuga ũguo agĩcoka akĩmera atĩrĩ. Agĩcoka akĩmera atĩa? Mũrata witũ Lazaro nĩ akomete toro. Atĩ ũ? Mũrata witũ Lazaro. Akiuga ũguo agĩcoka akĩmera atĩrĩ. Mũrata witũ Lazaro. Mũrata witũ Lazaro. Nĩ akomete toro. Mũrata wa? Aca. Ta imagine. Ona Ngai. Atũmanĩrwo nĩ Maria. Maria mwarĩ wa nyina na Lazaro. Erwo mũrataguo mwendwa waku nĩ mũrwaru. Verse number 4 ndanaria, 5 ndanaria, 7, 6 ndanaria, 7 ndanaria, verse number 8 ndanaria, verse number 9 ndanaria, verse 10 aheana ngerekano ya ũtheri na nduma. Verse 11 aumũkana amera rĩu nĩ mũkũririkana mũrata witũ nĩ mũrwaru. Our friend, not our brother, not our servant, not our tither, not our giver. Tondũ andũ angĩ mataraga na mahe marĩa mahete Ngai. Ndũire ndutaga gĩcunjĩ cia ikũmi, ndũire heanĩte, ndũire ndutaga, ndirĩ handũ ndigagwo kwa Debora, kwa Gideoni, kwa Milika, kwa Ibrahimu, gũtirĩ kũndũ itarĩ baba. Na rĩu nĩ wona kwa Ngai no ũkorwo kwĩ my tither. Kwa Ngai no ũkorwo kwĩ a giver. No ũkorwo kwĩ a gossiper. Sophie no ũkorwo kwa Ngai ũĩkaine a singer. Wacira no ũkorwo ũĩkaine a worshiper. Koguo nĩ ũgweterera raini ya ma worshiper ĩrĩririkanwo. Ta rĩu mwathani crusade ũyũ warĩ tondũ nĩ kũhunjia hunjagia handũ. Nĩgetha atige kũhunjia ere andũ nĩ tũthiĩi mũrata witũ nĩ mũrwaru. Akora nĩ arĩ na inia matigire hau, ahũri a ngita matigire hau, athuri a kanitha matigire hau, akĩrũgamia gĩthomo akĩra Peter nĩ tũthiĩi. Na Peter akĩmwĩra na kũu ũrenda tũthiĩ nĩ nĩ tũrendete kũhũrwo na nĩ nĩkuo ngĩrahũrĩirwo. Hau nginya nĩho mwathani akinyĩrĩire kwĩra Peter, shaitani coka thutha wakwa. Yani fujo rĩu arathiĩ kĩa fujo na Petro nĩ aramwĩra we nĩwe na kũu twahũrĩtwo na mahiga na ũrenda akĩmwĩra rudi nyuma yangu agĩthiĩ we mwene. Arakũma ndungata nĩ ũndũ wa mũrata. Rebuking a servant because of a friend. Nĩ ndirenda mũtige ũrĩa mwĩkaga. No nĩgetha wĩra waku na ũtungata waku ũgĩe bata-rĩ, tungata a friend. Upgrade. Serve a friend. Serve a friend. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na ruo ta matereba ma aheshimiwa njogu wa maitũ, tondũ ti arata ao, they are not their friends. Nerwo nĩ tũthiĩ, twathiĩ Naikuru, e Naikuru tũthiĩ Eldoret, kuma Eldoret tũcoke Nairobi. Makinya kwanja, reke ngũhe karũgano, niĩ ndingĩtuĩka ndereba wa andũ acio. Mwakinya kũrĩa mũthiĩ Eldoret, o mena mĩkawa mĩbuke, ũtigagwo ngari-inĩ, wamenya ũrĩa ũgwĩka na kũrĩa ũkũrĩa. No nĩ kũrĩa hecimu wega, matĩkaga care of their drivers, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkuo nĩ a friend, tondũ nĩ egũkũmenyerera na in the name of a friend, not a stranger to you. Kĩo ũkoraga marakara magucagia ngari ĩyo mwena wao, mwena ũngĩ ũkarĩo nĩ turera, tondũ nĩ fatigued na thaa iria ũkĩragio na mũingĩraga kũrĩa magatigwo nja, magĩaga kũrĩa magatigwo matereba mau nja na bodyguards. Ona ngenaga rĩrĩa mokĩte gwa give them food. Magĩkinya gwakwa, irio cia matereba mothe mahecimwo na bodyguard matwaragĩrwo nginya nyama hau, magakena nginya makanyua thubu, na matigagwo nja marũngi, ithuĩ tũkaingĩra nyũmba. That's the life. Nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo kĩratũ CDM inĩte tene, ndereba ya mũnene, thĩna mũtheri, thĩna mũtheri, thĩna nĩ gũtukire, mami witũ, nĩ gũtukire, njikaire o ngari-inĩ, ndereba ya mũnene, because they are not friends. No ko ndereba ũcio nĩ mũrata wa mũndũ ũcio, angĩragwo ga ngari harĩa, ũka tuingie huku, eh? Noguo niĩ nĩguo njĩkaga. We get in with my driver where I'm getting in, we eat together because we are friends. Akutani mũrata wakwa, nĩ ũgũtigwo nja. Hey, ta nĩ tũrĩthi nawe woe wone ngagũtiga ha. Wetanũmĩrĩra mũthenya ũmwe njane wone ũgatigwo ha. Njoke nyume na toothpick, ngwĩre nĩ tũthiĩ, mũndũ witũ, tũthiĩ. Ndereba ũngĩ ũranjĩraga atĩ gĩtonga kĩrĩa akuaga kĩgũraga chipo na ngũkũ, na gĩikaraga gĩtĩ gĩa thutha, na gĩkĩ kĩa mbere kĩa passenger gĩakagucio mbere agĩe na leg room, kaiga ngũkũ hau na chipo, akĩkĩra ndereba onake na gacaicio gaka, arĩkia agakoma. Ndereba ma no mũrukĩ wa chipo na chicken pox, chipo na chicken pox tu. Makinya kũrĩa gũthiaga, akauma, akaingĩra mĩcemanio, akaingĩra bengi, akauma, akamwĩra nĩ tũkũre tũcoke na mũciĩ. Arĩrĩa kwa mũtumia aumĩra, what kind of life is this? Because the one you are driving is not your friend. Na kũrĩa andũ mekũnungĩrĩrwo nĩ mĩrukĩ ya irathimo gũkũ, because the one you serve is not your friend. Ũgũgĩtũra ũiguaga mawĩra, testimonies. Mwathani arogocwo. Ndarũgama haha gũcokia ngatho, tondũ last year nĩ ndarĩ haha na ngĩruta mbegũ, ngĩenda Ngai atũrathime na pickup nĩ ũndũ wa mawĩra makwa maya ma nyanya. Na mũthenya wa ira arĩ nĩ rĩthĩ ici nĩcio safi, ndagũrire Toyota njerũ kuma gwa Toyota Kenya. Goco Ngai, ũkaigua ngũkũ, "Eh, eh, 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 eh." We wombirwo wa gũcelebrate ma Toyota mene na ndũrĩte. Ewe wĩ waku, "Eh, Toyota, Toyota, hallelujah," ta kĩrimũ. Ngai akumio. Ah, ndarũgama haha kũmũmenyithia hĩndĩ ĩyo nĩ Petco. Ndarũgama haha kũmũmenyithia ũrĩa Ngai ekaga, tondũ iyo twĩ handũ na athuri, macindi ciakwa nĩ yairwo na yaiywo. Ndarũgamire hau yarĩ, ngĩra Ngai, Ngai, ngari ĩyo nĩwe waheire macindi cio 180, ndauga ĩcoke. Na mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ DCI njoe ngari yakwa, nĩ ĩronirwo. Na ũndũ wa magegania, hatirĩ kĩndũ kĩrarĩ kĩiye, ona rendio, ona 400,000 irarĩ hau ti huti. Ũkaigua acio nĩwe Ngai, Ngai na ũrĩa ũreka ũguo. Growth, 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 nginya 40 bob, 40 bob cia wash and dry, wash and blow dry. No wĩ haha wĩ celebrate macindi cironirwo, ndiũre ti hayo. Petition your case, petition your case, na wĩre Ngai, kuma ũmũthĩ we are friends. Ti kũigua ndĩiguaga ũrĩa ũrekĩra angĩ, ti kũigua ndĩraiguaga niĩ, ndiriugagĩrĩria ũrĩa ũrekĩra angĩ, ndigũtuĩka wa gũcelebrate irathimo cia arĩa angĩ tu. I want to be a partaker, I want to be a member of the club. Nĩ Ndaiguaga irabu ici ciĩtagwo cia member na nĩ njũĩ pastor saa thikũ ici Ngai nĩ agũkinyĩtie gũthiĩ irabu icio na arata. You cannot get there if you are not a member. And if you are not a member, you go with a friend. Ha mũthuri mũrata wakwa, I can he call him a dad. He's like a dad, etagwo CP Mwangi. No wandwarire kĩrabu gĩa mbere. The go the clubs, ti kĩrabu kĩa bar, ndĩraria ũhoro wa club, members club. Na twakinya mũrango-inĩ no waihũririe nakĩ. Otherwise akiuga, my friend, my pastor, hatirĩ kĩũria. No ingĩthiĩ hau ndĩ wiki ũguo, hau ongagĩrwo nĩ thigari. Kũu nĩ kwa members only. But if you are friend of a member, you get in. Come on, gwĩ kũndũ ũtakaingĩra ũtarĩ na arĩa moĩkaine kuo. Ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ ta ciana na nĩ arĩa mathĩkagĩra Kristo, naguo watho wakwa nĩ ũmwe, endanai. Na mũgũtuĩka arata akwa, condition nĩ ĩmwe, mwendana. Just fill your heart with love. Na ndũgamakio nĩ andũ. Kũrĩ andũ a tũhũ, ona ũngĩmeka atĩa, they'll backbite you. No Ngai nĩ arĩkũhe andũ megũkwenda. No nacio oru, you just continue loving. Niĩ ndana tũraheaga andũ mbũri, marĩaga mbũri gwakwa almost every week. Macoka makauma makaria mĩario ĩngĩ kũraga. After eating my goat eating. So, love them. Show love. I want us to show love and to share love. Muthenya mwe Pentecost chairman witũ mwĩna admin mũrĩbanga tũkorwo tũtarĩ na service. Tũkorwo na mũthenya wa gũtinda gũkũ tu tũkĩrĩa. Twethe ndume ta ithatũ, tũthĩnje gũkũ nja, tũtige ona tũtikahoya. Nĩ kũrĩa gũkũ guothe, gũkorwo gũkũiyũire kũrĩanĩra, gũtheka. Kana tũthiĩ harĩa kĩwanja, atumia mahũre banya, angĩ marũge mambirikani, mambirikani. Yani, ngoro andũ maingĩrane, andũ mendane. Tondũ kĩũndũ gĩkĩ kĩa Chairman, chairman. Ate Sunday. It's a nice, it's a nice project. Ake, murenda kuoneke na ruo nigetha mwendane ka murie. Tondũ ndacũthĩrĩria Dr. Ng'aragu ĩ igũrũ. Na atarĩ ng'aragu yatũma mũguthũkĩre ndĩti. Magida, ndĩti ĩyo ĩrendwo nĩkĩ? Nĩ andũ marũme kĩndũ. We niko unaonaje hapo? Ni sawa? We have to love each other. I remember gĩthomo gĩa tene kĩrĩa twathomaga ithuĩ twendaine mũno arĩ na rithe witũ. Can I ask you, when last did you walk from there ona gĩthomo gĩathira ũke ũhĩmbĩrie airĩtu aya mainaga wĩre mũndũ ta Magida God bless you ũmũnyite tu mwĩre mwana ithe witũ ulini bless thank you Zaweria o ũguo tu mwana ithe witũ Ngai akũrathime kĩũndũ kĩu twarĩ nakĩo tene kĩa mũrũ wa ithe witũ rathimwo we Reverend Mũrĩithi nĩ kanitha iria tũthomeire nĩ cia wendo irathimwo mũrũ nĩ wa ndĩrakwĩra haha gĩthomo gĩathira nĩ ta tia ngasi yaikio nginya wonaga mũndũ ũhiũrũrũkĩte nginya anyitĩte mwarĩ agatiga mũkana kĩhĩ ũkarigwo what's wrong why can't you even share kidogo share that upendo kidogo hiyo utengamano kidogo tu kidogo tu nginya ũririkanaga uma na ciana wĩ ngĩti-inĩ weraga security itũ ĩrorĩa ũcio ĩra ũcio ĩra ũcio hiuhĩ ũcio hĩndĩ ĩyo nĩ mama na ciana ngirĩthi nĩ wĩrĩga kũgeithia andũ ana atano haha kanitha-inĩ when last mũrũ wa ithe witũ nĩ wĩrĩgĩte ona kwĩra atungatĩri aku thank you you bless me ona kana atumia aya ahunjia Deborah nĩ rĩ mwĩrĩga kwĩra ciarĩ andũ anyu wĩyũmĩrĩrie mwarĩ to ũtongoria nĩ mũritũ wĩyũmie wĩyũmie jikaze tunasonga nĩ gũcomoka tu tarĩ gĩtuka-inĩ muma twature life ta mocarĩ tondũ arĩa makoragwo maigĩtwo kuo matiuganagĩra ũhoro gũtirĩ kĩimba kĩraga cimba icio ingĩ nĩ ndagĩrwo ĩ ona inyuĩ nĩ njũĩ nyũmba na arata no maracemania magumo-inĩ mbaa no mũkũgĩrwo nĩ tũrĩonana atĩ kĩu gĩkoyo gĩgeka ciangĩ see you ona inyuĩ manyu no megũkinya gũtirĩ kĩimba kĩrĩ kĩaugĩra kĩngĩ ũhoro tĩ nĩ ndagĩrwo ĩ ndaigua acio maraina ũguo ndathikĩrĩria rĩ ndaigua mũinĩre ũcio nĩ wa gĩtita ũcio nĩ gĩtita nĩ ndagĩrwo inyuĩ tigwoi no mũkũgĩrwo mwĩyũmĩrĩrie heho ĩno no ya ihinda Gũtirĩ kĩimba kĩrĩ kĩaugĩra kĩngĩ ũhoro. That's the life we have turned it to. Na nĩkĩo mũndũ ũrĩa mwende mũno Kenya na Africa nĩ mũndũ ũrĩa mũkuũ. If you want to be loved, die. Kwa wona itambaya ciothe cia Deborah, wone magoti mothe ma Gideon, wone atungati othe ũtarĩ wona, wone praise team ũtarĩ wona. Just die and you see them. Why should we do this? I admire Honorable Marema. Honorable Marema is a member of parliament in the South African parliament. I love Marema. If you have to access Facebook and YouTube and whatever, go and look for Honorable Marema. Ũthiĩ ũrore mathiko-inĩ ma mũtumia wa Mandela etagwo ũ? Winnie Madikizela Mandela. Ũthikĩrĩrie Marema, Honorable Marema arũgama kwaria speech yake arũngie pulpit-inĩ, erire andũ mama, etire Winnie Mandela mama Winnie Madikizela Madiba. All those who fought against you are here now crying. Mama, I wish you can wake up and see them. All those who made you be jailed, they are here now. Kwanja morotaga ũguo nginya kiugaga arĩa matũmire wone thĩna, arĩa matũmire ũthiĩ njera yaya o Richard ya haha, Sir James ya haha, twins me haha, arĩa matũmire. Niĩ nĩ nyendete andũ matarĩ ũhinga ngoro. I love people who are transparent, transparent people, not hypocrites. Ta rũgamai, praise team. Ũrona andũ mena ngoma na mekĩhuki, ũkai, ũkai haha. Andũ mena shaitani thĩinĩ na nĩ worship. Gĩkĩ nĩ kĩgongona nĩ hũrĩ. When you are worshiping, be ngwĩrĩriai, ngwĩrĩriai, no nĩ tũikaranie rĩu atĩ ũrona nĩ kũ worship haha atĩ you are the Lord, na tondũ ndĩna ũru no ũyũ na ndirĩ ndore nĩ kũigua ũka mũndũ akĩũkithio atĩ you are the Lord, funda you are the Lord, ũraina atĩa ta nũgũ God of me. Ndĩrakora mau ndoria safi tuko-inĩ korwo mathabahuni nake ũrĩa ũrumirwo aka ona kũnjĩra mũtiũĩ maũndũ mau. Inyuĩ ithuĩ nĩ tũtungatĩte mũno. Wona worshiper acokia microphone stand-inĩ, ũkona thiĩ gũikara thĩ, ũcoka kũmũria, "What happened?" "Aca, numĩirwo mathabahuni igũrũ, numirwo tũkĩina." Na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ kĩ? Why don't you love each other? Why don't love the other? I have seen somewhere kwa Reverend Kazungu in Mombasa where worship team loves each other. Ũyũ nĩ oĩ mũgambo ũcio ndikinyagĩra. I cannot go to the A. I can do G, G sharp, G flat. Koguo rwĩmbo rũu hau rwokĩra, tondũ ndingĩrũkinyĩra, reke ndwarĩre ũrĩa ũhotaga ki ĩyo. You give the mic. But no nĩ ũkora mũndũ kaba aine ta ngũkũ. Ai! Ai! Na ndakane ũrĩa ũngĩhota. Kaba gambage ta mũgoma kana ta ngũrwe. If you feel you cannot reach there, give it to the other. Ah! Ta wĩrorerei, ta rũgama hau mweni, ta rũgama hau Wacira, wĩrorere ahũri a mũbira. Just stand there, just there, just there. Just come here, come here. Yeah, that way, that way. Ĩyo ĩyo nĩ goal post. Come here, Sophie. Come here, Magda. Andũ aya mahũra mũbira ũũ, agaikĩria Sophie, Sophie agaikĩria Magda, makuhĩrĩria haha makamenya nĩ mekũ interceptwo, magaikĩria. Come here, Kasaro. Kasaro ũrĩa wĩ thutha ona ũrigũ karĩa gũrũki macoketie mũbira thutha biũ tondũ nĩ amenya nĩ intercepted. Nake Kasaro aikĩrio akaũigĩrĩra gĩthũri, agatwistĩra Magida, Magida agacokeria Sophie, ũkaigua goal yaingĩra rĩ, mekaga ũguo othe. Yes. Othe kai, they celebrate, all of them, na nĩ ũmwe waingĩria. This is the love I'm talking about. Na nĩ ũmwe waingĩria, ũkoraga othe ma ona no wone ũmwe tegũkua nĩ ũrĩa akomerwo. Why can't we have that? Tũgũtũra tũremagwo nĩ kũingĩria mũbira tondũ we don't give pass. Kaba ũng'ang'ane naguo, ũng'ang'ane naguo na nĩ wa magũrũ. Wona ndũraingĩrĩka na magũrũ, ũnyite ũikie getha ũtuĩke nĩwe. Kaba ũheagwo penalty ũikĩtie na moko getha gũtuĩke nĩwe ũingĩririe. But look at the teamwork maingĩria. Nginya goalkeeper wa mwena ũrĩa mokaga othe makahĩmbanĩria makana is a goal. Teamwork, teamwork in the hearts of Christianity nĩ yakuire tondũ na nginya hunjia tũtiguanaga. Kũrĩa hunjia marũgamaga pulpit-inĩ kũrĩa acirika ao matikawatch program ciakwa na matigathikĩrie program ciakwa. But let me tell you, nĩ areka ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩ kĩhunjio kĩu kahunjia Sunday nĩkĩo atekwendaga acirika makamenya nĩ gũkobia kĩa matindĩkĩte, tondũ ndenda akerwo hai akobia ũrĩa tũraiguire hwaĩ kamenya kaba muonithie, tondũ whoever is not able to control you will make others to stop seeing you the way you are. Teamwork, come on, teamwork. Shikana mikono. Yes, kuja. Teamwork is that way, that way. Kila mundu strong nakio tarĩkia ũguo manyitanaga ũguo makahoya mageka ũrĩa mekaga macoka makahurunjũka. Goalkeeper agathiĩ goru, defender agathiĩ, midfielder agathiĩ, winger agathiĩ, othe makahurunjũka merana twathi mũndũ position yake, but thutha wa ndagĩka 90 we have the trophy. That is love. Where is your love, ladies? Where is your love, men? Where is your love, members of the body of Christ? You want to love me when I'm dead? Mukanyenda ndakua, ndakwenda mukandehera mahũa na mũiyũrie haha nja mbica. Nĩ njũĩ admin akaiga kĩbica kĩnene haha nĩgetha mũke mũige wreaths, wreaths na kĩngĩ haha na memorial.